Origi mwiroreri ndage konyita ugeni guku thiini wa Kikuyu Star TV koretwo gikiugaga nikuo kwa njata ya ruriri na tugithie na mbere na riboti igie Peter Miracle Baby ni ati uhoro wa kumakania ni ati nginagia kahinda gakari ndakire akiuma thibitari nguririkani ati Peter Miracle Baby akiri na mieri iri kuma riria agikorwo agikiadmitwo kuria thibitari rita ria muico ri atwatigire Peter Miracle Baby agikorwo agiko surgery ya gatatu na thutha ucio ri atwatigikoretwo na update nyingi no riu mutumia wake uria ukiwekene ta Karoka True ni agikorwo akirekereria ndumiriri iria yagitiga mafans a Peter Miracle Baby o hamwe na a Kenya makiri na Kieha kiingi muno mundu ugutwo Karoka True agikorwo agikiandika atiriri haria page-ini yake ya Facebook. Hi guys, Peter Miracle Baby has never come out of the hospital due to the unpaid bill. We have even the discharge letter. Please guys, musichoke, continue sending your support. Agekoro agekehana namba hau area ni 0794 790255 igagikoro ikirehe ritwa Karo Muthoni Buthia. Ohore ni agithire na mbere na agekoro agikiuga ati bili iria ikiri kuria thibitari nginagia kahinda gaka ni bili ya 1.4 million na agekoro akiririkania mashabiki o hamwe na a Kenya ati magikoretwo magikarite kuria thibitari ne gwa kahinda ka mieri iri na riu bili yo yothe igaikorwo ni 1.4 million na undu wa kumakania makiria agikiugite ati ni makinegeretwo ngina discharge letter no ni undu wa bili iria ikiri kuria thibitari matingigikorwo magikiuma uguo agaikorwo agithaitha a Kenya magikorwo makimateithiriria gukorwo magikiria bili ya 1.4 million a Kenya ri anibagithiete na mbere na gukionania ati makiri na sympathy na amwe ao magaikiuga ati ni magwikorwo magituma kanyamu nigo magitigirira ati ni magiteithiriria gukorwo magicanga 1.4 million na tugakihoka ati a Kenya a wendi mwega ni magwikorwo magikiyumeria niguo magikorwo magitigirira ati bili eno ya 1.4 million ni yagikorwo igicangwo niguo mundu uwikene ta Peter Miracle Baby agikorwo agikeinuka athie na mbere gwikorwo akiamukira urigetani tondu kuona ati uria aragithie na mbere gwikorwo agiikara thibitari nogo bill nayo iragithie ikiongereire kuma guko kwa Kikuyu Star TV atoka kiwish Peter Miracle Baby quick recovery na toka kihoka ati besha ci 1.4 million cigo ikorwo cigikioneka niguo ikorwo ake discharge kuma thibitari gina kahinda kangiri reke tuonane.